Mwaka wa 2020 nĩrĩo igoti inene rĩahingĩrĩirie ciringi mirioni 200 cia munini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa hĩndĩ ĩyo warĩ mũmbunge wa Mathira thutha wa rũhonge rwa DCI kwendekithia Gachagua arekererie mbeca icio kũrĩ thirikari iria ciarĩ thĩinĩ wa account ithatũ bengi-inĩ ya microfinance. Wakamuhĩtũku mũcirithania Esther Maina nĩakinyanĩirie mbeca cia munini wa president ciagwatĩirwo na njĩra ya ungumania. Maina akiuga Gachagua ndatemanirie ũira wa kuonania njĩra ĩrĩa egwatĩire mbeca ici. Gachagua agĩkinyĩrĩria onete mbeca ici kũgerera ngombo na mawĩra ma thirikari. Gũkĩrĩ ũguo kũrũmĩrĩra itua rĩu Gachagua nĩahandire cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, na ũmũthĩ igoti rĩrĩ rĩateanirie itua rĩa igoti inene thutha wa rũhonge rwa ũngania wa indo iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ na watho ARA na wakiri ũrĩa ũrarũgamĩrĩra Gachagua cira-inĩ ũyũ Kioko Kilukumi kũiguanĩra gũkinyanĩria ũiguano thutha wa ARA kuga nĩyamũkĩrĩte ũira ũronania mbeca ici citiegwatĩirwo na njĩra ya ungumania na ũthambia wa mbeca. Rũhonge rũrũ no rugĩte rwahingĩrĩirie mbeca ici rũtekĩte ũthuthuria Baraginyo kũrũmĩrĩra rĩendekithia kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI rũrĩa rwatongoragio nĩ George Kinoti hĩndĩ ĩyo. Mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku wabici ya thitango cia mũingĩ nĩyerĩga kwehereria munini wa president thitango ĩngĩ ya ngukumio ya ciringi birioni 7.5. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.